Umuthi Makiria ma Arutwo mirioni igiri na nuthu a kirathi gia kanana na a grade 6 nimambiriirie igeranio ciao cia KCPE na KPSEA. Arutwo ya grade 6 maria mbere gwika kigeranio giki rungu rwa mutaratara mweru wa mathomo wa CBC na matiuma na ngurani ya mehaririria na aruna wa kirathi gia kanana. Mihango ĩno yambĩrĩirie kiroko gia tene kuria minister othe mauma kundu gutiganite guthurima mihango ĩno. Minister wa githomo agitongoria mihango ĩno mwena wa gicũa-ini na wanyita itemi matiganite sekta-ini ya githomo mauma mathukuru-ini matiganite kunyabara mihango ĩno. Security very alert koguo mamenyerere gutigakorwo na uici wa igeranio ni tui ciana citu ni harĩrĩirio wega matigakorwo na wasiwasi. The exercise must be conducted with the highest integrity possible so that we avoid any interference with the examination. Arutani moya igeranio gutiri uguthiaga atari na maabitheri a ugitiri. Thirikari ikiranira kugacirithia ugitiri guothe bururi-ini. Minister wa githomo Ezekiel Machogu akiuga icigo iria kuri na uhaguku wa ugitiri ni ndege iguthi na mbere kuhuthika niguo gukinyeria arutwo igeranio. Mikakati ambayo tumeweka ni mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hakuna utanganyifu wa hali yoyote ambayo itapatikana. We will be able to present a credible exam where integrity is not compromised at any given stage. Iroria uma munene rucini ni gutigirira ni twanyitithania muthigari na mwarimu. Minister wa mathako Ababu na Mwamba uria thutha wa gutongoria mihango ya kuhingura container mwena wa Westlands acokire guthie thukuru-ini wa muthingi wa Westlands akiuga ni ihinda arutani magie na uigiririki niguo mehokwo gutabanagia mihango ya igeranio kuona thirikari ni huthagira mbeca nyingi kugitira igeranio ici. Come a society that is more that has values of honesty, integrity, accountability, transparency, so that exams can roll on, okay, seamlessly. Ona kuria uguo gutinaga mihinga ta kaunti-ini ya Bungoma kuria thukuru ikumi na kenda cia andu kiumbe itaneyumiria guthi kuoya igeranio cia arutwo na matinaneana gitumio giothe. Ona gutuika uria urugamiriire county commissioner wa Bungoma Duncan Akwach augite amwe a arutwo aya mathamirio thukuru-ini ingi na session cia igeranio ikinyitithanio. Yeah, we are going to follow up because that's a government policy that everybody must be registered. These schools were for private schools. Na thiini wa kaunti ya Narok kuri na arutwo a airitu 248 aria mareka kigeranio kia umohete nda na oho kuri na arutwo 8 gatagati ka angi bururi-ini aria marekera igeranio ciao mari njera. Na kuo Baringo ya muhuro kuri na arutwo 22 a airitu aria mareka kigeranio kiao mohete nda. So long as they are able to sit on their desk and do the exams, they'll be allowed to do that. Unless one maybe falls into labor, then the necessary action will be taken. But otherwise, just being pregnant is not a disease. Hindi ya kigeranio giki kuri na thukuru itiganite iri igukorwo ikigunika na uteithio wa irio niguo gutigirira ni mahota gwika igeranio ciao matari na ng'aragu na gutangika o guothe. Makiria ma arutwo mirioni 2.5 ni mambiriirie igeranio ciao cia KCPE na KPSEA. Thirikari ikiuga ni yarire mitaratara gutigirira mihango ĩno ya igeranio ndigutharario na njira yothe. Ngiribotera Kameme TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa Westlands guku Nairobi ni njitagwo Wangui wa Muiruri.